Ndemu-inĩ ĩno ya Mwingi, itũra rĩa Endui, kaunti ya Kitui, niho Daudi Mwandima, kahĩĩ ka mĩaka 15 mararokete gwĩthambĩra o ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo wa ciana itũra-inĩ rĩrĩ. No gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ niho kũrerĩkana Mwandima aragucirio nĩ maĩ na arambĩrĩria gũthiĩ harĩa ndemu ĩno ĩrikĩire, na thutha wa mageria ma arata ake kũmũhonokia makĩringaga ihiga, niho marambĩrĩirie kuga mbu magĩtagia ũteithio. Umwe wa arĩa maretĩkire mbu ĩno marĩa mbere ararĩ Daniel Kasima, mũthigari wa ũkũrũ wa mĩaka 40. Na mnapo hiyo saa 9 alikopata habari ya kwamba kijana ameingia kwa maji, kwa ile hali ya kutaka kuokoa marehemu, naye bahati mbaya naye akateleza akaingia kwa maji. Ilikuwa na challenge kubwa, manake the dam is very deep. Tumekuwa na challenge kidogo, lakini tumefaulu kupata ile mili yote. Aikari maugĩte aya ti andũ a mbere gũkuĩra maĩ-inĩ maya, na maroria thirikari yake rũgiri rwa kũgirĩrĩria andũ kũingĩra gamu. Kaingĩ ciana nicio cirekora gĩterenge-inĩ ta gĩkĩ. Pia kuna damu nyingine sisi ya hii inaitwa Enzio, iko pale ya primary. Juzi tarehe 2 mwezi huu wa pili niliitwa ghafla hapo, nikakimbia nikakuta mtoto ametokomea hapo ndani. Kwa bahati nzuri au ya Mungu hakunywa maji, nikamtoa. Hapa kumekuwa na hata punda zinaingia zinakufa. Sasa za hii imeanza hata kuua watu. Tumekuwa tukitoa watu karibu 20-30 kwa kila mwaka katika damu, wanapoteza uhai. Ningetaka kuhimiza wakaaji wa Katitika Nyanya ya kwamba wachukue tahadhari kubwa sana, na wakati watakapochota maji ama kuchotolea maji wawe waangalifu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.